Thengi muno muno Gĩkũyũ TV nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere gũthorokana twĩna Bwana Willy Kamau na tũrathiĩ na mbere kwaria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka wiki ĩyo na ngũririkanie no tũrathiĩ na mbere kũndũthika ũkorwo ũgĩtũma Gĩkũyũ TV maita maingĩ ũtorĩa ũngĩhota wĩ 4454 na nĩguo tũkorwo twĩkũnengeria ngiri 5,000 na wiki tũrakorwo twĩkũnengeria ngiri 40. Bwana Willy, yes, uga kwĩna Mũkenya ũngĩkorwo akĩingĩra kĩratũ kĩa Bob Colimore nĩguo na akorwo ati tukĩeheria ũtetire ati Mũkenya no hota gũkorwo akĩrani thirikari ĩno kambuni ĩno nĩguo nĩngũkũhe ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Sylvia Wairimu Mulinge. He hĩndĩ arathiĩte kũrĩa Tanzania aratuĩka mũnene kũu wa Vodafone Safaricom na andũ a Tanzania makĩmũrega tondũ maugire ndekũhendi kambuni ĩyo tondũ ti Mũkenya ati Tanzania ti Tanzania nĩ kuonania agĩtũmwo kũu rĩ ndatũmĩtwo tondũ ndangĩhota atũmĩtwo tondũ no eke atĩa no ahote na mũtumia ũyũ nginya tũngĩrora wĩra ũrĩa arutĩte Safaricom na harĩa umĩte niĩ ndiramwĩkĩra campaign ona ndimũ ona ndirĩ ndacamania nake ona ndingĩkwĩra nĩ wĩ ũyũ no nĩ ndĩrathoma ũhoro wa Safaricom nĩ ndĩragire na interest ya gũthoma ũhoro wa Safaricom mũtumia ũcio rĩ nĩ akoretwo agĩkũra na Safaricom koguo nĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga atiriri niyo inside and outside of Safaricom tutikĩmuhe chance ta Kenyans ona ithu tukorwo no mwe witũ wa kuga atiriri twina mũndũ ũhana ta Bob Colimore kana ona no perform wega ona gũkĩra Bob Colimore. Tareke njũrie kĩũria nĩ ũndũ andĩte wa gweta korwo nĩ Bob Colimore transfer wagĩtwarwo Tanzania rĩ nĩ mangĩamũregire matingĩamũregire take that to tondũ arĩrĩ ithuĩ especially ithuĩ na Tanzania nĩ tũrĩ gakuruhano gakoragwo gekega nĩ ithuĩ na Tanzania kana Africans twĩna Colimore keho gabatara gũkorwo akĩmunywo. Reke njarie ũhoro wa Tanzania ĩrĩa niĩ njũĩ tondũ Tanzania nĩ tũkoragwo tũgĩkuruhana nao mũno hĩndĩ ĩyo ũrĩa Charles Kanyi jaguaririe rĩ gũtirĩ andũ angĩ thĩinĩ wa Africa kana East Africa community mandirire na ũhoro ũcio at a diplomatic level tiga Tanzania tondũ nĩ ta incitement incitaga other countries around us makorwo makĩdeal ka ũhoro kau ka jagua diplomatically koguo rĩ ũgacoka ningĩ ũkaririkana nĩ macinire njui citũ na ng'ombe makĩendia citũ makĩendia koguo ka history gitu na Tanzania rĩ tutirĩ relationship the best with Tanzania na no ndigwo nĩkĩ twaranagia tondũ twĩ neighbor na tũngĩrora ũhoro wa mũthĩ mwangi ũmũthĩ China I mean Kenya na Tanzania kana Uganda kana Rwanda we are better trading partners gũkĩra China tondũ ithuĩ China nĩ ku import to importaga maũndũ mo no tũngĩruta wĩra na companies to realize power itũ ya East Africa ĩrĩa twĩ nayo atĩ niĩ Kenya ndĩrabatara Tanzania na Uganda mo gũkĩra ũrĩa ndĩrabatara China tondũ China nĩ ku import to importaga no rĩu twakinya nĩ Uganda kana Tanzania nĩ tũra export indo kũu nao maka import indo ciao gũkũ na ithuĩ tũka import indo ciao koguo relationships ĩno ya neighborhood ĩno rĩ nĩ kwendererwo mũno ĩni. Tareke njũrie atĩrĩrĩ thĩna wa Tanzania ũkoragwo wĩrĩkũ kwĩ ndĩmerega kuga atĩ makoragwo na thigithigi atĩ tondũ monaga ithuĩ tũkoragwo tũkĩthaka rũrũ ĩrĩa ĩtagwo ya Big Brother atĩ tũrehaga policies cia thĩinĩ wa East Africa iria igũkorwo igĩtũteithia kũmakĩra nĩ ũndũ wĩna kĩhoto makorwo makiuga ũguo kana nĩ kũrĩa metigagĩra kana thĩna wako wĩrĩkũ no thĩna na ithuĩ no thigithigi na ithuĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ona ũngĩmoria kĩrĩa matũragia rĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ matũragia tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa policies twĩ mabũrũri merĩ kana matatũ rĩ ti atĩ nĩ ithuĩ tũ draft tũmũnengere mũcaine nĩ you look at your interest mũgaciandĩka na inyuĩ mwĩ Tanzania mũkarora interest cianyu mũkandĩka rĩu angamana agacitwo anga nĩ ciaingĩha gũkĩra ciao rĩ makaigua ũiru that is the kind of kisirani twĩ nakĩo na andũ arĩkũ na they are our neighbors twagĩrĩirwo twendane tũrute wĩra hamwe tũkũranie and that is the only way tũngĩhota atĩa gwaka East Africa tũkĩria ũhoro wa mũno mabũrũri ma Africa rĩ na biacara rĩ tondũ ta EACC nĩ enda gũkorwo yo free trade atĩ no nyingĩre Tanzania tarĩ gĩbandĩ kũrĩ indo ciakwo na njoke tutagũtinda tũkĩũrania magoti na kĩĩ. That's the thing thĩinĩ wa 2017 kũrĩa mwena wa Addis Ababa ma president macokanĩra kũrĩa rĩ nĩ mendaga tũkorwo tũgĩgĩa na agreement atĩ
mabũrũri ma Africa ithuĩ Africa tuko tukiendaniria indo turika ithuĩ wenyewe kwa wenyewe ina trade thĩinĩ wa Africa yabataraga tu mabũrũri 22 nĩguo ĩkorwo kĩratify ĩtwo rĩu nĩ deal na nĩmacainire no andũ arĩa bũrũri ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Africa in terms of GDP nĩguo Nigeria last minute ndeka makorwo magicoka na thutha makĩrega no rĩu mũtongoria wa bũrũri ũcio etagwo Muhammad Buhari nĩaraugire nĩgũkorwo kĩgomano gĩkĩ kĩrathi kũrĩa mwena wa Niger nĩgũkorwo agĩcaina na nĩgwĩka wega mũno biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa nĩguo nĩbatiĩ ĩgũteithia mabũrũri ma na kina muno makĩria Kenya tũngĩgunĩka atĩa gũtuĩka atĩ niĩ no nyume haha na andũ maciakwa nĩcitware nginya haha Nigeria ndũma na niĩ njũke na ikwa nĩguo tũke tũkimĩre gũkũ bubue baba ya wanga bubua whatever nĩguo biacara yore ĩgĩkorwo ĩtũteithĩte twĩta mabũrũri ma Africa na Africans tene mũno tũgĩthoma thukuru rĩ he kĩndũ tweragwo kĩndũ gĩtagwo barter trade na barter trade nĩyo yarĩ the major economical activity ya andũ acio tene na rĩu kĩrĩa tũreka rĩ we are doing a modern barter trade ĩrĩa gũ create mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa Africa tondũ niĩ ngwĩrire China is not a good business partner na ithuĩ to ũrĩa Tanzania ĩngĩkorwo a good business partner rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũraruta wĩra ta Africa we are going to build a more united Africa nĩ tũgũkorwo na muscles cia mbeca economically people will be able to empower themselves and we are creating a business hub in Africa na twahota gwĩka ũguo Mwangi nĩ tũgũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya mbere ta Africa yothe tondũ nĩ tũkũrealize we are one person we are one brother no urigwo nĩ kĩ tũranagio na ithuothe tũĩke atĩa tuthiĩte na mbere Nigeria ĩgĩcoka na thutha rĩ na tũgĩcoka tumenye atĩ nĩo mena makambuni marĩa manene mũno thĩinĩ wa Africa atĩ nĩ maracoka na thutha no nĩo magĩteithĩka mũno na gũtwara indo cia makambuni maya mabũrũri mau mangĩ nĩkĩ gĩkorwo kĩinformĩte itota rĩu niĩ ngwĩra twarie ũhoro wa ma tũtekũhithana tũkĩaria ũhoro wa corruption rĩ tũngĩ compare corruption na Nigeria rĩ Kenya ona nĩ kana in terms of corruption na Nigeria na I am unapologetically uguo nĩguo nguga tondũ mabũrũri maingĩ ma Africa rĩ te na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũthiĩ na mbere rĩ nĩ ũkorwo kwitũ ta binafsi we ũkarora kĩrĩa niĩ nguona ti kĩrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ nakĩo nawe wĩteithĩrie hau koguo corruption tũngĩhota kũnina corruption tutige kwĩenda mũno twĩtĩkĩrie mũndũ akona share yake twaruta wĩra no tũkorwo tũgĩthondeka Africa ĩni rĩu rĩ tutigana icio cia Africa ngwihoka atĩ macaina nyamũ yori maratify atĩ biacara nĩ gũkorwo na tũkorwo twĩtonga hamwe nĩguo kaũndũ kangĩ tũcoke thutha hanini handũ ha Bob Korima Safaricom Bob Korima akorwo agĩkwo nĩ ũndũ wa cancer na nĩ akoretwo appointwo board-inĩ ya kũmenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhona na cancer Kenya bara ya kũrũa na cancer Kenya rĩ nĩ kinyĩte harĩa ĩbatiĩ nĩguo twĩbangĩte wega atĩ tikuiciroka atĩ rĩu nyingĩ atĩ ya kĩra rĩrĩa mũthemba ũrĩa ararũĩte nĩ mũrimũ tonekaga ũguo leukemia cancer ya thakame Kenya nĩ very unique na kũra tuka andũ arĩa mamũkũrĩ marauga are very passionate atĩ gũkorwo agĩset standard yati cancer nĩ gũcoka kũraga mũndũ atĩ tondũ aramenyire acereirwo nĩguo nĩ ona tahe mũndũ arĩa matigwo magũtũkinyũkithia wega tũkorwo atĩ cancer nĩ atiga gũtũra kũrĩa atũraga Kenya thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo Kenya tũriganagĩrwo na ihenya ta ngiri na hena riboti ĩrĩga kũrutwo juzi ikoto istaikarĩte mũno the members of parliament na atongoria arĩa me Kenya marastruggle na cancer na mbeo yarĩ nene ona Gladys Wanga nĩ mũmbunge mũtumia kũrĩa Kisumu I think ogodirahĩtia na kana kũrauga akiumiria na akigwo nake nĩ survivor wa mũrimũ ũyũ andũ aya mũtino ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ twa mathuro mahota kũiya mbeca nyingĩ nĩ mahotaga gũsurvive hanini gũkĩra mũthĩni ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ India kana London gũthiĩ gũcenjio thakame kana gwĩkwo atĩa gwĩkwo chemotherapy na standards cia kũu
handå aya macokanirire mauge iyo kuri go nita gwiciria tuteciragia kana niki no maundu mangi no makurakarie nita gwiciria tuteciragia kana nikirumie kana nita korogo na murogia kiriho wega na agikua kana nita ki tondu andu othe magirirwo macokanirire make sure twina research center goko na twina chemotherapy centers na twina mathibitari ma Kansas, but they don't do that. No urigo maragwika uguo niki, and it's common sense. Ti undu ati murito wagwika besa twina cio tigo ona tungihoya besa ni tukuhota gucithondeka, but why are they not doing this? Na nikire tukwenda tuyuritirire cancer eno toni guo ingihire ri, where is it coming from? Hena mutumia ndironete TV ni akiuga atiriri hena dawa ya ria ni yabanirwo Europe na kibanwo America, no ni endagio guku gwito muno Africa na muno Kenya. Dawa ya ria ri, it is responsible kuria thiini wa America na Europe kuraga andu aiganona na ki ni he handu ndirari ndikugweta maritwa ndikugweta riu twanjie kuhingura cancer cia wom haha andu aku maranjira atiriri riu ngano engerega kuma ri yumithagio na dawa eriku iyo okay no anyita maundu ni manjikirire guo ni ona thiku ici ndihutagia ngano ni ndageire guoya ndirenda kwaria maundu maingi no ni tukwendwo twike research ya riri, where is this cancer coming from? It is not normal mwaki andu aingi ni muno, you know, there are so many reported cases cia cancer. Reke tumenye atiriri maundu maria Europe mabanite ri ithu turetikiri turamahinguriria mirango guku niki dawa iria ibanitwo Europe na ikabanwo America ri turacitikiria ciuke guku gwitu niki na no cirehaga hau wagweta hega muno hade point gukoretwo tukihutia tukiambiriria ati mutongoria wa bururi ri he container cia igirwo cia ahuri a biacara nini cia higirwo kuria Bakasi na gwatuika andu acio nimane muno kugira container icio na ngudirikanie point yakwa ni atiriri cia higirwo gutuika indo icio itikinyanirie wagiriru goko guku bururi-ini no dawa eno ratuthukia ni ikinyite guku bururi-ini na ndihigirwo handu ni corruption riki ni mbeca zihurujetwo ati urogi ni uratukinyira no kindu tangia thitima gitangikorwo ikuraga raithi uguo ni kiahingirerio na guku ni corruption already no haria turauga ni corruption na kwaga gwika kindu gitagwo atiriri kwenda mioyo ya andu tukienda mbeca gukira mioyo ya andu taru ni ira ni ndirathikiririe mutongoria wa bururi akiaria kuria Memorial Service ya Bob Colimo na arauga uria kuhorana na corruption in memory of Bob Colimo. Ni no njuge atiriri president miaka eno tigitie taturi reke atuonie the value ya human life na kuhurana na corruption tondu corruption ni yagagira the human life gitio ati hindi iria andu mekirirwo dawa irio-ini kana dawa citagirirwo gukorwo cikiendio ni iraingira guku kou ni kwagira muoyo wa mundu gitio na Mr President angihota kuhurana na corruption mino miaka 3 ndakwira hatire big four arafatara gwika legacy yake no ikorwo inene yo ati ciana iria ingianjia guciarwo ingianjia gwitwo Uhuru ni andu gukena. Thank you muno Wiri. Thank you. Mathaa mathira uguo second muno kuigana date kigo kia mwisho. Thank you. Ni thank you muno mwiroreri witu wa Gikuyu ruci-ini gwathereruka ni tukena muno hindi ria turaririria maundu maya na ni tukwenda tukaragiriria maundu maya hindi ria tutundu-ini turia tutindaga haria muthiaga kunyua cai hwai-ini mwarikia wira neke ni twari maundu maria maratuthumbura na uria twagirirwo kumacenjia angikorwo bururi uyu witu ni ugucenjia. Ngai murathime na mutindie wega. Thank you muno Bwana Wiri mwiroreri tuma na Bwana Wiri Kamau ni mutatina maundu biacara na ngurikania korwo umite kuria mwena wa Rwaka na muthe tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo makihaneka wiki iyo no ria marakorwo muno makiria makiuteti no ria marakorwo makihutia muturire waku wa o muthenya muci munene wa Gikuyu TV tafadhali ni Gikuyu gwatheruka na hau niho twakorwo twitiriha no itana-inũka ngurikania turuga ndũthika na Gikuyu TV haha twakorwo tuikunengeria ngiri matano no bati gwika na gutuma kigo Gikuyu TV we 4454 we thimu yaku uthie kwa message wandika Gikuyu TV ucoke tuma we 4454 40454 maita maingi otoro gikorwo ukihota na miaka yako etana na ngiri matano tugura ikorwo kiambatira no wikire twakorwo tuikunengeria ngiri 30 ngakuri uthie na mbere gutuma message yo nginya muthenya wa juma tũnga yenda urime gukumia weekend yaku ikorwo ijaga na no korwo no nginya unywe
unywe iria imata na ugenywa kindu kigutigirire ndunakorwo ugitwarithia ngari. Thank you muno. Bona Mwangi.